tirakorwo kindu gitagwo mirio mirio tamu tamu. When everything was organic. Yes, you know? The total thwiti actually I'm waiting, especially the millennials and the foundational Gen Zs. Thwiti ere moi wakorwo tiko ne patiko todo thwiti akamutiri ndinoka tene acha na thwiti akamutiri ni atuma nginya riu muhikia heni ko ari ko niyo yari ko muno ko actually yari affordable mwena wa thwiti niyo yari affordable niyo yari boma yangu na party kwenda ya mututu alitwamire tondu ungiathire gure cia muico na mwene nduka korwo ni iguanite wega na family yanyu ri ni akwira ware moko witirwo kibaba akahura oguo rututu ru ruothe agagwikirira acio ne nakaigua kerete muno kaigua na ni kwari thuti ingire nawe ya gutanduka yetagwo mboro ngamu yes na ngoro ngamu hindi ya heho ri ni ngiakwenyuria iyeho ngoro ngamu nacio no ciare kwa affordable ciare kwa hari yari ri ni kwari ya affordable kanini yes kauma nginya thumu ni matuko ma tene uicoka uyu kane na nene ino ni na nene hari andu mangirie bara nayo ri ni mamenyie ni ko irima theini that's scam na ngoro ngamu ki sukari wao naguo ndo ikaraga ihinda inene yes na kule riu aria nao manyiheirwo pio ni resources ri ni mametanukaga second hand utainyia dia sukari yaku rehe na nie inyia no some of us are poor rio ndo wa wagi yes na maana mumaitoka ni makwira weter akainyia pio ukaigua pio akwe nduvia oppressor slave drivers shans son shans akwe koja you see heda duke ngoko ne kai yoko dida sukari koja mawara kana tondu riri wakoraga ria na riu ria kiritie boro ngamu iko mikanua ngikuheo nemwe abe hinyie sukari akunengere matigio yes ni aina rangi iguru abe ni rangi azoka kwenye ta jamba wewe wana ta taxi ni wayo ya jamba no etondu ni ndungi afondio na kwigurira you see ukauga ona gutanuka ko ure is pride for you ni yale ka swag to ile tu le matanuka ni moneka memanga ni moneka ni moyo kuina makarena no mere gutiari acha mere ari mekunderu muno tondu jene naona kuore kwari thithia ta okay ciero turapi koitiare cia andu othe waguragirwo mugithie thabari ndugatahikire andu thwiti njohe wrapped riu he thwiti muonaga na tata wanyu uria wiragwo wi bia pio cietagwo eclairs icio ciari uhoro munene ije na ka chocolate yes icio citia kwa orogongo acha no you had to go to a big town yes gociona na thwitire gikienjo ta mukomano well mad vanity cia ira andu mad vanity ni atene andu mad vanity ni agatene we mad vanity mad vanity kana ithu dinamikora gwicoka uyuka rukoro wiho ari kare kanini so niguo kie rukoro wiho rwana ta ruikitio sukari-ini andu ni mera wa mahenagio nake nako thwiti yes mirio gutiari tono uti mundu wa budget irathi kugura matunda ati matunda no ngamukoyo riu mwena tuvesa kidogo na ni maria mararwo kiumia hau nja wa giathi na ni marigu
person na name na matunda mathaka matunda mathaka actually it was he kaundu makuagwo muno ritu yes ni cio kata ciongagirira andu miaka matunda mau wow no mostly it was banana riu ndio rĩarĩ itunda rĩrĩa common yes na nĩ irigu rĩrĩ rĩa ngirini rĩtagwo nĩ mũraru ũguo cio yes nĩ mũraru wendeirwo kĩ ũgĩkauga ũtuĩke rĩ nĩ ũikaraga mũraru shelf life rĩ nĩ ndaihu nĩ ũrĩ shelf life ndaihu rĩu ũkona indo cia bagiti cioka juice mbere kĩndũ ta ruko sendi na to boost to juice to packet to upakwo na packet twina gasturu ha mwena ati juice yaku wĩ woike icio tinoka tene ti mũringie mũnyue juice ĩrĩa tu nĩ communal yes na nĩ mohiki-inĩ yes kana warua warua nĩ wagũragĩrwo squash mũcinga etagwo squash mũcinga rĩu mũgũtiri akahĩnda ikombe igĩrĩ ya kwĩkĩmu atĩ tĩ mwĩrĩ ũgĩa hinya ona iĩ cianyu ciũthĩria hau kiumbu-inĩ ũkĩringĩrio maĩ makĩ ma macungwa makendiriria kũrua makaimagine ũgũrĩirwo juice ĩyo yothe wĩ wika kũgimara nĩ kaĩ kũrua arĩ kũndũ kwa bata atĩa iributura ũcio wothe ngai wĩ wiki kwĩnica makoria magakinyia mĩaka rĩ ona mathiĩ njandone Mary gutiari actually the much sugar you would get is from the soil actually sukari na muingi andu marietaga naguo ri ni wakigwa kana wagwaci indo cia tĩri-inĩ it do not give you the succulence of processed sugar you know igua kwa mwaruite na mzinga wake ũguo horereire karingirio na gũtirĩ mũndũ ũngĩtahĩrio mũtiri aikarĩte hau nja nake na ngirathi yake rĩu ararĩra irua rĩene kũu nĩkuo kwĩrĩha yes agathiĩ akanyua squash ya strawberry kũrĩa gũkũ akanyua ya macungwa kũrĩa kũgĩa karĩkĩria na cocoa pie gutiarĩ mĩrĩ atuonaga atĩ rĩu what are these juices called ici Del Monte pecan it's called pecan peel agutiarĩ ona cioka thutha ũyũ rĩ he cio cirokire na ciĩ rũgongo mũno cihana kanyore mũndũ arohoka mekuo matiramenya ithuĩ kĩndũ gĩothe kĩarĩ communal juice ndakora tuwe juice ni communal na ni ũhiki-inĩ na ti mohiki mothe hapana ti mohiki mothe makoragwo juice ya ciana ni ũhiki wĩna gĩoko kĩa mbia cia kuma na nja ni ũhiki wa andũ abled by village standards kana people very supported by donors ona iria rĩa bagithitana yũka tene gĩcagi aca iria rĩa bagiti ona rĩrĩa tuoĩ nĩ andũ arĩa makorereirwo nĩ iria rĩa Nyayo and again it was not every day aca it was not an everyday thing rĩu rũgongo thikũ ici nĩũrakora depot ya kĩrĩa ya iria wakora iria rĩitagwo daily tene mĩrĩo gũtiarĩ hapana ati lollipop kwanja cioka cia biringi yakĩrĩ swag ona anake nĩwona yakĩte lollipop haya mũirĩtu nĩ aramwenda they look silly mĩrĩ
mĩrĩo ndĩarĩ mĩingĩ. Acha mĩrĩo yarĩ very organic. Mutoseke na mali ya shamba. Now we are talking about the tongue perception. Don't misquote. Like, we have 53.